Ngai korwo Ngai ahangagira andu akiona metoro andu aria mangire bia biu ni andu othe aria mari ICU tondu matindaga, lakini lazima uamke na uende wapi? Kazi. Pesa siokaga when you exchange services or you get employed. There is gutiri handu tiga pesa uguthie na muhuko ndute cia koigwe gutiri handu hangi ukaruta bia. Bwana Yesu atukuzwe. Gutiri handu hangi weka atia ana macungire wacũcũ wa miai woyo abujubujubujubu kamucungire niki woza sikiria ikiroritu kamucungire niki mucungire cũcũ wakwa kamutari kindu ke igirisi thano mugayane ganai hau aya toro no athira toro no athira ndakwira thaici amatingicungarigi. Praise the name of the Lord. There is a culture of Jesus na mutugo wa Kristo ndugacenjia na niho ndenda guka gwiciria nginya hau tuoka ni ndamurehera unduire wa Kristo, and it is unchangeable. Jesus cannot switch off his character. Ndagicenjia. Bwana Yesu atukuzwe. Riu ndenda ngurehe hariri irocio ngi tiga kumaka ni hari undu ungi Jesu oi na ndugacenjio ni andu. Listen, riria Jesu ajirie gukurari otogu andu marenda tutige kuheana mutu tondu ucio ni mutugo wakwa na ndingika atia ndingitiga. Jesu ni ajirie kwatakwo ni andu nigetha acenjie mutugo wake tondu number one, the culture of Christ yari number one atometwo thiini wa thi to save people. That is one character of him, and that is one of his culture. Culture of Christ, it is to save the souls. It is to deliver people from the sin. That was his mandate. Umuthi uyu president wa bururi agituma ambassadors naja amatumaga na kamera atiriri we mundu gwitwo One Lege twagutuma Kazakhstan, ambassador of Kazakhstan from Kenya etagwo Mr. One Lege niguo akamwira atia na twagutuma bururi wa Kazakhstan na nimendete kahua wethi waragiririe kahua ka Kenya. Akayo wira wa kwaragiriria agacoka uyu agoka no twike akerwo nawe twagutuma bururi wa Brazil. Bururi wa Brazil, they are very romantic na nimendete kugura mahua roses from Kenya. Go and speak about roses bururi ucio. That is how Jesus came on a mission. Akero, I have sent you in the world. Go and save their souls. Na riria mamenyire Jesu wira wake okete kuhonokia. Now kuhonokia anduri niguo kaga na mathina. To number one, kuhonokia no nginya ngiambire kurua na watho. Are we together? No nginya ngiambire kurua na watho tondu andu aria Jesu akorire andu mohetwo na watho. Akorire andu meragwo atiriri ibua kumunya ritho nawe okamunya riake. Riu Jesu nioka andu aria moi mawatho ma Musa moigaga atia mutumia mwanake akaheo conditions. No Jesu nioka akora andu marumetie watho no nigetha mahonokie ri anjia kumera atiriri waguthwo ruru neana ruria rungi na ndaigua wega waguthwo ruhi nayo kaneana
ruria rungi andu mohetwo ni watho manjirie kuona undu ucio ti mwega. Now Jesus, one of his culture was to break and save people from the laws. Amarute watho-ini amatonyie into grace. What is grace and what is mercy? Ameherie watho-ini amatonyie utugini, amatonyie thaini ciake. No riria mundu uyu onire Jesu okite kunanga watho na akienda gutindika Jesu nigetha acenjie unduire na mutugo wa kuhonokia andu kuma mehia-ini. And this is where we find it. Jesu agithia agikora mutumia wacemanitio nake oimite rujingi. Praise the name of the Lord. In one of his mission nigetha his character yoneke, rucini rumwe Jesu umite uguo athiete uguo agicemania na mama ikurarite ruji arumene amituki mumenyage uguo. Riria mundu rume onire ni mahobanirio mandiko moigaga akiura na akihithanio ni aria mamui, mutumia agitigwo ari victim. Tathoma wapi Jaki wangu? Johana 8 muhari wa mbere. John chapter 8 verse 1. We can now get the culture and the character of Christ from this Bible verse. No Jesu agithie kirima-ini kia mitamayo naguo muthenya uyu ngirucini tene agicoka hekalu. No andu othe magiuka kuo nake agiikara thi akiambiriria kumaruta. Na riri thikiriria, that is one of his character and one of his culture, teaching. Jesu akiuma agicoka riria akorire andu tayari akianjia kumaruta. If you want to be a true Christian, remain a teachable person. No nginya tuike mundu wi tayari kuthikiriria. Jesu akianjia kumaruta. In one of his character, it is to teach. And now what is recommended or what is needed of Christians, they should be teachable. Ugiona hujagiria mundu gukura ndanyitaga mundu ucio teachable. Praise the name of the Lord. Mundu ucio teachable. Na riri hindi yo arutani a watho na afarisai makirehe mutumia wanyitetwo agitharia makimutwara mbere ya muingi wothe. Now listen, ha turona maundu meri na mundu thikagiriria na akanyita ha thikiririe. Riria Jesu arutanaga ri andu aria marutanaga watho, and listen, watho niguo Kristo okite kweheria. Tondu na andu amwe tukaraga nao thiini wa ukristiano no turi andu matura mohetwo ni watho. They don't understand about teachings, they don't understand about mercy, they don't understand about grace, and nikio maturaga na bara na everybody. Because when you understand there is grace, there is mercy, and there is Jesus Christ in his culture, niguo gatigana na andu. Niguo gatiga gwaka no ni ngoro. Wona mundu na gakari nikio twamwaga weekend arari rungu rwa iria ne okana ngima ko ngari uta rungu rwa iria no tangirwa arika kuo no tangirwa thie ku. No, but when you understand there is mercy, ate Ngai no aiguire uyu tha o uguo tu, Ngai no aiguire uyu tha, that is enough. Because that is one of his culture, that is one of his character. Ate Jesu no okire madam muoyo sade muigwe tweja kimurathimira ngari. Iyo ni one of his culture. It is one of his character. Jesu betwo guo ari muiguaniri tha. Taruo mothe twina hujaiga na guku nginya mamuritwo. Ithuothe nginya nie Bishop Jigwira Njoroge James auga omothe uri okoera ciana ni karuga. Karuga okirira ona turi amure abata era mwathani ciana ici tikana kwe. Riu eri tondu recia mawe makaruga matina kinya ni igukua. Era mwathani rathima ciari aciana ici nigetha cionagirwo gia kuria na ikonerwo. Riu we tondu endete karuga ri ciana icio irarire. Now uyu uma haria gwika atia co-exhibit kana kuonania the character of Christ. Maoya macio hoire ti ciugo ciake
ekwaragia na ko-invoke mutugo wa Kristo thĩinĩ na mĩtũrĩre-inĩ ya ciana citũ. Rĩu nĩ mwanja kũnyita. Are we together? On other issue, I am invoking his character in your life by teaching. I am now teaching. Hĩndĩ ĩyo Jesu athomithanagia, rĩu nĩguoka andũ nigetha ma reveal character ya andũ kũrĩ Kristo. Ndũkanamake andũ magĩkũneana harĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa wogomete. Ũcio nĩguo mũtugo. Wow. Ndũkanamake waigua nĩngũkoretwo nĩ ciko. Bishop, nikwenda kwaria nawe. Nĩkĩ? Ndĩrenda gũkũhecia rĩndia wa Njoroge James. Ndingĩmaka gũthikĩrĩria ciko tondũ ũcio nĩguo mũtugo wake wa andũ gũthitanga arĩa. Now that is the character of human beings. Rĩu andũ na ũndũire wao rĩ, wa ũmũndũ rĩ, makĩnyita mũtumia, makĩrera Jesu hĩndĩ ĩno arathomithania, makĩmwĩra mũtumia ũyũ rĩ, twamũnyita kũrĩa agĩtharia. Na ndarĩ wika tondũ andũ macagũraga mũndũ kũringana na ũrĩa marĩ. Moire mũtumia magĩtiga mũndũrũme na makĩmũhithania. Ũguo nĩguo andũ makoragwo maha. Andũ mangĩmũkora mwĩna Kate mũgĩka kaũndũ megũtwara cira ũcio kũringana na ũrĩa manyendete kana ũrĩa mendete Kate. Hiyo ndio tabia ya watu. Andũ no magũkore mũikarĩte haha Nyambura na Ciko na Wairũngũ mũkĩaria ndeto, mathiĩ mũige ndeto icio ikwaragio nĩ Ciko tondũ nĩ mendete Nyambura na makenda Wairũngũ. Mũrigo wothe ũkuo no. Tire mũtumia ũngĩtharia wika. Akorwo atharagia wika heka macini abati gũkorwo hau. Heka macini gabati gũkorwo hau. Twanyita mũtumia ũyũ akamũrigo karĩkũ. No gatiarĩ ho tondũ harĩ mũndũrũme mũhitha. That is the character of men. That is the culture of men. Praise the name of the Lord. No ĩndĩrĩa Jesu areheirwo rĩ, makĩra Jesu atĩrĩ, makĩra Jesu thikĩrĩria ciugo ici. Mũrutani, mũtumia ũyũ anyitĩtwo agĩtharia. Twanyita Njorote wakĩbathi nĩ wana mũtumia ũcio. Wendo ũngĩ take offense. Mũtumia ũyũ twamũnyita rũnjing'ĩrĩa auma rumu kũrĩa mũnene gũkũ nĩkuo ũkarigwo onao rĩ, magĩthiĩ nginya mamũnyite rĩ. Toragia andũ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ waria ciakwa rĩ, ndeto icio kwaragia rĩ, ona niĩ ngĩciĩka rĩ, we rĩ, nĩkĩ ũgwethaga nginya ũmenye ngomete rumu ĩrĩkũ? Watu wanakuanga hivyo. Praise the name of the Lord. Andũ makoragwo mahana. Nĩkĩo ngwendaga ũmũthĩ gũthomithia ũhoro wa the character of Christ, nĩgetha ũtigane na andũ ũkinyĩre mũtugo ũrĩa ũkoragwo na Kristo. Makĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ twamũnyita agĩtharia. Watho-inĩ Musa atwathire atĩ mũtumia ta ũyũ. Now listen, macokia Jesu kũ watho-inĩ. Watho Musa atwĩrĩte atĩrĩrĩ, mũtumia ta ũyũ tũngĩmũnyita rĩ, ahũragwo na mahiga nginya agakua. Musa atwĩrire tũkamũhũra na mahiga nginya ageka atĩa? Nginya agakua. Ũguo nĩguo andũ makoragwo mahana. So they wanted to force Jesus that he can ignore the character of God, the character of a savior, the character of a deliverer. Metaga Jesu aure nguo yake ehumbe ao tandũ. Praise the name of the Lord. Eni akirigwo andũ makorwo mahana, nĩkĩo marenda ndĩ aure nguo ya tha ndige kũheanaga mũtu tũiyage acirika hamwe. Niĩ ndikũiya acirika. Mimi sitaibia washirika. Asa rũciũ rũcinĩ niĩ ndĩ bara ngĩthiĩ Bungoma ndathi wĩra. Na nĩkĩo nĩtangĩikara redia ngũiye. I cannot. Niĩ ndigwĩtongia na inyuĩ. No kũngĩkauma mũndũ na kũu bara anjĩra nĩ akenagio nĩ kanitha ũyũ na nĩ ndakũhe milioni 20. Thiĩ na mbere na gũtwarithia kanitha na mbere. Nĩ ngari ĩmwe mũkinyĩrwo nĩ 19.
gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gĩkarigia naku ĩni tondũ rĩrĩ andũ mendaga waũre nguo. And then let me tell you and listen to me believers, kaingĩ nguo ĩrĩa andũ mendaga wĩyaũre nĩwe gũtuaga who you are. Nguo ĩyo nĩwe gũtuaga who you are. Na nĩkĩo igua ndera kũrinũ taya gũkũ ako kĩremba nĩ gĩkwagagĩrĩra woka gũkũ ikara nakĩo tondũ no ũkorwo kĩremba kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte ũkinyie mĩaka bote ũtarĩ mũkingo. Toko mũndũ nĩ akwendaga arĩ mũrwaru no agĩtigĩra kĩ nĩguo. No, it is true. Kana tiguo mũndũ wa Ngai no kohe mũndũ wa necia gũgĩka ũru no na kĩremba kona mũndũ ũyũ wa Ngai, mũndũ ũyũ wa Ngai angĩkorwo nĩkĩo gĩgũthakaragia na gĩgũtua kĩrĩa we ũrĩ ũkawĩikare na kĩothĩ ũthikĩrĩrie Ngai wĩino. O mũndũ nĩ amenyerere kĩrĩa kĩmũtuaga mũndũ. Kũrĩ andũ mendaga wĩkĩre nguo nguhĩ no rĩrĩa wekĩra ndaihu ithuĩ nĩguo tuonaga wĩ mwega. No mendaga wĩyaũre nguo yaku nĩgetha ũtige kũhana mũndũ mũthingu, nĩgetha ũtige kũhana mũndũ mwega, nĩgetha ũtũkie thĩ ũhanane na thĩ ũnyarirwo nĩ thĩ. That is the character of men. Bwana Yesu atukuzwe. That is the character of men. Rĩu mendaga Jesu yaũre nguo yake ĩrĩa mũtuaga mũhonokia. Tondũ mamũririe atĩrĩrĩ watho-inĩ wa Musa rĩ twĩrĩtwo twanyita Samia gĩtharia tũmũrage akueku athikwo kĩndũ Thursday tondũ mũthĩ nĩ Sunday. Makĩmwĩra atĩa no ithuĩ Musa twĩrĩte atĩa atwĩrire mũtumia ta ũyũ ahũragwo na mahiga agakua werĩ ũgũkiuga atĩa ũhoro-inĩ wake. No anyita makĩmũria atĩrĩrĩ werĩ ũgũkiuga atĩa ũhoro wake. Ũreciria andũ acio mendaga kĩ? Mendaga Jesu eturanĩre nao gũtua matua ma kũragana. But that is not his character. That is not his culture. His culture, his character, his behavior, it is to deliver that woman and not judgment or to kill. Praise the name of the Lord. Mendaga Jesu eturanĩre nao oige atĩrĩrĩ angĩkorwo Musa nĩ oigĩte rĩ tondũ mendaga gũtega Jesu na kaũndũ gaka. Jesu we andũ oigĩte atĩrĩrĩ ndinoga kũnina watho wa Musa hinya ndoga kũwĩkĩra. Rĩu mamũtegete na kamũhari kau. Ruta watho twambĩrĩrie kũraga mama ũrĩkũ. Makiuga ũguo mendaga kũgeria Jesu. No anyita makiuga ũguo mendaga kũgeria Jesu. Maigue ũrĩa kuga nĩguo monde ũndũ wa kũmũthitanga naguo. Maigue onake ũrĩa kuga nĩgetha arĩkia rĩ morage mũtumia ũyũ na mathitange Jesu. No makoragwo mahana ũguo. No we akĩinamĩrĩra akĩandĩka thĩ na kĩara gĩake. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ rĩrĩa maririe ciugo icio Jesu akĩinamĩrĩra akĩandĩka thĩ na kara gake. Rĩrĩa makĩrĩrĩirie kũmũria ũhoro ũcio, rĩrĩa makĩrĩrĩirie gũthingata Jesu na kũmũria ũhoro ũcio rĩ na nĩ andĩkire na nĩ ainamire ĩro ũcio ũngĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ũrĩiguaga maũndũ ũkainama. Ndũire ũcio ũngĩ gĩa na ihinda rĩa kũinamaga mere ũngĩgacemania na andũ mende gũgũtonya ũndũire-inĩ ũrĩa ũtarĩ wa ũkristiano ũrĩa we wĩtĩkĩtie inamaga na thĩ inamaga. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gwĩka